Joseph was not there. Ageria igongona-inĩ rĩa mathiko ma Kamau wa Chege ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara mwena wa Kĩrwara Gatanga. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wakiri Edward Mũrĩu arenda arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthondeka na kwendia bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro mathitangwo. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth. Andũ nĩ maganire na nĩ wega thirikari nayo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha waganu ũcio ndũgoka gũthũkia mũtaratara mwega wa kũhe arĩmi fertilizer. Nĩ tũtige kũingĩria siasa, nĩ tuge nĩ fake fertilizer, arĩa mekire maũndũ mau nĩ mehere harĩa marĩ na matwarwo Kenya. Thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ ahĩtia matitwaragwo Kenya. Mũndũ wendetie fertilizer fake agĩrĩirwo rĩu gũkorwo igoti-inĩ. Oho atongoria ya makĩenda thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya na gĩa gũtũra kũrĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa makĩria ma mweri ũmwe rĩu, makiuga a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ nĩo marathiĩ na mbere na gũtangĩka. Nĩ tũtige kũmania, nĩ kũgĩe na gĩikaro gĩa thirikari na marigĩtarĩ. Ona korwo gwĩ kũndũ thirikari ĩkũnyihia mahũthĩra ma mbia, yone marigĩtarĩ nĩ maona mbia nĩgetha macoke wĩra, nĩgetha andũ aitũ matige gũkua. Andũ nĩ maregire gũthiĩ thibitarĩ tondũ gũtirĩ rĩgĩtarĩ. Na no kuo njũrie mũno makĩria andũ megwĩtwo marigĩtarĩ. Tondũ president nĩ aragwĩtira aroiga mũbango ũrĩa yarĩho ya kũrĩha mandagĩtarĩ mĩkinyanĩru na gũtirĩ mbeca ingĩ hihi cigĩũka thĩinĩ wa bũrũri. Na tondũ maũndũ mathiĩ macenjetie rĩ, no nyende ona ndagĩtarĩ nao makorwo mena ngoro ya ũmũndũ, macoke wĩra tondũ nao Roma yakona mũthenya ũmwe. No hagĩe na mũbango mwega onokorwo next year kana 6 year but one mũchimo wona wagĩra mongerwo mĩcara. Gũtirĩ ũtenda kũgerwo mĩcara. Maugĩte ũũ o rĩrĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU gĩthiĩte na mbere na kwĩrũma kĩni na kuga gĩtikũnina mũgomo mendekithia mao matahingĩtio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.